Wakere mathaine ma kiroko niguo nduria minista ikinyiria thikira-ini wa iregi guku Nairobi niguo gutabania gikaro kiria gigutongoretio ni President William Ruto uria uhingurire gikaro kiu na mahoya. Muoroto wa gikaro giki ari kumurika hathara iria icungiriirio ni miihuro ya mbura nene iria ikoretwo ikiura miena itikanite guku bururi-ini hamwe na kwaririria mitaratara iria igathikitwo ni thirikari ya kung'ethanira na hathara ya mbura ino. Kuringana na President, thirikari ni igathikite mitaratara ya guteithiriria aria othe mangikorwo mahutĩtio ni thina wa miihuro iria igumeire miena itiganite ya bururi. Kuringana na riboti ya thirikari gukinyiria riu andu aria makuite ni 198, aria makuite mai mahiu ni 71, aria mahonetie nguraro ni 102. Gukinyiria riu aria matari maronekana ni 91, nyumba iria ihovanirwo ni 399, aria othe mahutitio ni 199,982. Akenya ni mathite na mbere kurio mena kuria kuri na ugwati wa miihuro. Handu-ini ha Muthingi TV, Getwo King'ori wa Gatundu.